aya go nginya mati sona ngori agaiga nyura wera go iga nyura ruguru riri mau kageria makarema okerwo onywe miura no na bebe yeka atia yarita kema ndaru kanywa mai mau bado no guthuguma riu nikio ndarugamiti ihoya ngera mwathani ni we baba tondu ni utura muoyo maithe we hau ni ndambirie kuhoya ngiriraga na kigi kiria tureragwo ni njeri we mwathani ndakuhoya kama maundu maya manje makanjura no ndukanareke ngahikania ngithugumaga uriri tondu ndona ndariri wanakinya form 1 umenya watigia miaka ta 10 ikani umenya thina wi form 1 ri undu ucio ti wa gwitirwo muno so nginya kwaneka mikondoro no menya mamu wanyu arakuoya ta mwana na wi form 1 aranira gicagi giothe ni okuona ndunaruta mikondoro Kamonde nukira ni mathuguma makondo mugima makondo mugima aja iwaero negua nana ire na ni uraruire kila ngari wote kare angiurera ando kinya kiria uraruire uraigua atia we watukirie u ngaigua ta ingigweta mzee joe ate ndure murenda gutua nduketie we mami urauga ndu athugumaga avarauga ndathugumaga form 1 murenda gutua nduketie muno wacuthere thiri gwa uria ndanyitaga mathabu githungu ndahetokaga we uragwo tuketie ukaiguka wi wawe Inooro shesheni hakuhe nawe.